Ngũgi ĩno yacokereria maitho mothe makarorio nguthũrano-inĩ ya kũmatha kĩratũ gĩa thahabu kĩrĩa gĩtugagwo mũgwĩmi ũrĩa ũbungĩte mbaũ nyingĩ thĩinĩ wa kĩmera kĩmwe. Mũgwĩmi wa Gor Mahia Benson Omala nĩwe ũtongoretie na mbaũ 16, kũrĩa harĩ mũigana ũyũ mbaũ 2 abungĩte kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ-inĩ ya penalty. Kĩmera gĩthiru mũgwĩmi ũyũ arĩkirie arĩ wa kerĩ na mũigana wa mbaũ 25. Acoketwo nĩ Tito Okello ũrĩa nĩ mũgwĩmi wa timu ya Kenya Police ũrĩa ũbungĩte mbaũ 15, kũrĩa mbaũ 3 harĩ ici abungĩte kuhitukira mikwanjo ya penalty. Mwamuzi moja kwa moja Tito Okello akaja hapa akafunga bao lake la 11. John Mark Makwata wa timu ya Kariobangi Sharks arugameire namba 3 na mbaũ 13, na harĩ mũigana uyu mũgwĩmi uyu wa hau kabere wa timu ya Ulinzi Stars hatirĩ mbaũ ona ĩmwe abungĩte na mũkwanjo wa penalty. Namba 4 inyitĩrĩirwo nĩ mũgwĩmi wa timu ya Tusker Eric Kapaito ũrĩa ũbungĩte mbaũ 11 no mbaũ 2 ciumanĩte na mĩkwanjo ya penalty. Kapaito manyitanĩire mũigana ũyũ wa mbaũ na midfielder wa timu ya Gor Mahia Austin Odhiambo ũrĩa ta Makwata ndarĩ na mbaũ ona ĩmwe abungĩte kũhĩtũkĩra mũkwanjo wa penalty, kuona gũkũ gwa Kogalo mĩkwanjo ĩno ĩthakagwo nĩ mũgwĩmi Benson Omala. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.